Undu ucio wa gwetari thabarĩ yaku ya deliverance ni yambĩrĩria. Ũrĩa ũkũhota ona akorwo no gũthogothania ũguo. Siwezi. Ndingĩhota like. Umani ngoma muthenya. Na gwo muthenya ũcio gũkĩra ũnogete. Uhana ta uma kũrĩma gũkũ nĩ kũratura. Na gũkũ ukarigwo uma kũu no ni hanyoka ni nimenyaga nituthiaga nacio no ni kindu tarona no ni ndĩraigua mũno thutha ni ndĩraigua biũ no ni nyumire biũ na ndathie biũ na tuthiaga nacio nyoka tuthiaga nacio maria maingĩ rĩu nitandamenyerire rĩu ndotaga ni mathiko ni makwa ni ndĩrathikwo na andũ like andũ ningĩ no like no tahakuhio muthenya rĩu ihani tari no mũkũri ni ayuka kenjira ndo ni utwekete muyitu munene ngimwira no ndo akenda kwa no ni ndiumite ndimwite dadi na onai ngimwira ni wabire luke ndigo kuhitha no tundu ndirenda guthoma no kogitia kirikire ni ndakomire nake mwari yake neyo mbeca akiumira ni ngitigwo ndinyike kinjira na ithe ndurenda guthoma we ndurenda gucoka cukuru tha ici akijira ukigingira na theini akijita na theini na ngingira so ndo kanza kunishikashika twikoma nake muthenya ucio ndo komira nake uhora nyokeria haria like ndirarota fiu ngona ni nyoka rahe iria warahe susu wakwa dadi arahe nyoka iria Ndenda kunyita ugeni mwiroreri wakwa wi mwega ni ndi mwega muno ngetwo Simon K karibu sana na muthenya wa muthi ni ndoka ha thiini wa studio cito na ngai amurathime ni gwitikira go subscribe na gutwirораgira itanathie muno ke nguaririe we wi muciari wi mwanake wi muiritu wi hau na no wende hihi gukorwo kijoin thukuru guku gwitu at Skymo Creative Training Institute na ndimwire undu umwe tondu he mutumia uranjuririe Simon riu andu moka mathomera kuu ri ni maheagwo certificate tuheanaga certificate diploma wenda gwika short course wenda gwika course ya skills because we are TVET accredited tutira ikaroro ugu ati twi haha tutakumenyeka twi haha no ino no ta college ta iringi ciothe wanaigua tondu gwiciria body iria ciregulataga yothe ni TVET no ndio no era regulate so we are accredited we are registered na ungikorwo kienda maundu megie film and media production ndu maundu macio ni tuhigireire muno makiria ona tani mwene maundu ma film na media aikorwo wina mwana waku na ni ukwenda okay athome maundu macio na agie na mentor mwega ni go mentor wega muno na ndimunie njira njega na nitumanyitaga guoko wega ona akorwo tutikumahe wira at least uka make sure mundu ucio akiuma guku ni mundu ukuhota kwirugamia na gutiri kindu gia bata kwiragwo no uhote kaba kuhe kwiragwo ndukahe mundu thamaki no umunie gutega riu ithuĩ ni tumuonagia gutega twina film and media production professional videography wenda video cia AI ngwicirehetwo video murona ringi YouTube gutukihiyuka ugo twa AI video ta icio wenda ni turafundithania guku video cia AI na ni njega muno tondu ona mwanake wi hau tha ici no hote gu create platform ciake YouTube Facebook agakorwa gi create video ta icio actually you can even create audio through AI via AI ukarecord nyimbo ciaku na AI na video ugacikira YouTube na YouTube ni irihaga andu aitu ona Facebook ni irihaga maundu macio mothe twina mo professional photography twina ICT okorwo ni maundu ma ICT twina cio na he kothi igwitwo cyber security and ethical hacking ni part ya ICT na ni drone andu makimeka muno thiku ici na ni rateithia andu maundu megie web development and web design twina cio graphic design maundu maya waigua ngikugwetera ungiuka guku I'm telling you for sure the people I have here the trainers that I have here they are very professional and mena experience iguru muno ugo ndu cio maragufundithia ni undu ukuma guku unyitete wega na ukorwo we very successful twina digital journalism digital marketing electrical and electronic engineering
ndio kana mwanyita electrical and electronic engineering wenda kothi yo bado twina yo guku so undu uri ungika no gutuhurira namba ya thimu through 0724 33 3313 0724 33 kana 0113 50 40 43 0113 50 40 43 tukoragwo rwiro handu hetagwo J ugithie Tatu City ugikienda gutucerera no utucerere hau actually ona we J ndigwiciria he mundu toy studio wa Saimo ugithie hau no uri andu thima ukurehe nginya guku thukuru-ini so riu ndina rugano gwenda tuthikiririe muthenya wa umuthi na ni wega ugikare hau nigetha tuthikiririe rugano ruru ni njenda kuga maundu maria ringi mukuigua thiini wa rugano ruru mukamenya gati murugamo wa Saimo K kana murugamo witu twita team Saimo K macio ni mawoni ma mugeni witu riu ni ngumu welcome ni muiritu tugeithia twire maritwa make tucoke tuthie na mbere karibu sana kwa ndamugeithia kwa maritwa ni Nadia Wangui kutoka Murang'a okay lakini kuishi ni Wetaithia wikaraga Wetaithia sawa karibu sana Nadia riu ni ngwenda tuthikirie rugano rwaku kuma guciarwo tutaririe kuria waciarirwo ria warerirwo riu nginya haha ugikinyite no kiongerere gathauti etiguo okay guciarwo ndaciarirwo Murang'a ona kurererwo ndereirwo Murang'a like nimerererwa na mama peke yake sorry nderetwo ni mama fafanyo okay daddy aliendanga okay namjua but aliathire kumutiga sijuangi jumi time nilikuwa najaribu kumfuata atwiraga nyokwa ni aramukuire muthie tondu ni nderete baba itu na no okay for now ni ndimuthoire tugukinya hawi okay waciaritwo iga kana acha tukoragwo turi atatu brother umwe na sister umwe you are the first born and me the first born okay mugukura atia kana haha guthura baba wanyu ha gukinya atia ukinya tondu mamu akoragwo nyiki no ukinya ndathie gwira baba itu agurire ndari class 7 ria rudia musoko na baba itu ndari class 7 baba itu akwa hikite tumia ngeri okay mutumia wake riri ena ciana nene kungira first born wake na munene kungira ugwa muhikirie na ciana twakinya hau ri mwana kesu ni kuingira ni rio ingira form 1 ni ndathire ngira ndadi juu tunafungua shule sunaweza nibaia vitabu alinigeukia kaniuliza okay ni vibaya kusema hivi kwani huyo maraya kwenye aliolewa kwani mwenye aliolewa kwake hawashughuliki tondu mama wanyu ni ahikite na ni ahikire ringi onake so akakuuliza hivyo akijuria uguo akigarurukira mwana kiungi akimwira nyandikira kiria giothe murendai mena brother yake bado matiari ya baba itu nyandikira kiothe murendai ndingamugurire na makiandika ningitigwo ndi hau jikarite hau okay ni ndambire ngiambire gutikanirwo no ndiretia baba itu gibande giake ni undu wa birth certificate akanjira nake ni arerirwo tai na baba okay ni hau no ndamwitire muthenya oro ucio tondu no guo wa muconi kumuona ngimwitia gibande ngimana mama alikuwa ametuambia utusaidie ID tuchukuliwe birth certificate akijira pia mimi nililelewa bila baba okay pia mnaweza chukua na ya mama ndiaririe ngigira mama mama wetu ratereri nake mama akiuga tondu onake ndikicambwa turenda kumwethera riu tugitiganira na horo ucio ugo riwe gukura ukurite atia ukurite na tondu okay ni to mathina tondu ndiakoragwo ehe hahuthu kuma ndariria tu uri ukurite riu no kururio umuthi wi guku umuthi wi kuria na tia ku yani azin okay watwara kwa susu wanyu susu ukadara twenda ningetuga riu haria mamu aga to haria ndakorie riu ngimenyera ngiciragia niho haituri mugunda mamu ahetwo okay ikaragie hau kutu ikaragia ri ndia kora mamu bado ari muhiku no ahikite kundu mutumia wa atigire ciana okay riu kogo ciana cia kuria rugongo nicio ka guku gwitu toto wa dauma class 8 no ko hati ari hahuthu ri ni haria ugathie umuthi rucio ndukaingira okay tibesa kwaga like sister yako ni akona autism
Okay. Riu maria maingi mama githie wira ri we ni ugutigirwo tondu riu ndangituora uguo though no ndahitukire kiu kigeranio. Okay, ira we class 8. Gia class 8 ndahitukite. Twakinya kuingira form 1 ri nigetha nyingire ri no ti hindi mwiri wambiriria gukura. Mwiri waku ni riu ni hindi wambiriria gutuika kairitu karoneka. Ndambiriria gukura. Uyu mzee riu twigwitu tutire kwao twigwitu kuria mamu itu riu araikaria mugunda. Twakinya kuria ri like aroka mamu eriko tondu ni riko ria nja. Agoka mzee uyu hikitie mamu wanyu. Uyu hikitie mamu. Alafu tondu ni mundu wina mbeca na mbeca. Agoka ni arakuhutia nyondo mwitoro. Agoka na thiini gwitu tondu murango wa haka ni toyu ni uhakanite uyu nugo na thiini kwa mamu no no ana gwitu riu okaga straight yo ni arakuhutia nyondo wera mamu ri mamu akwira ndangika uguo. Agoka kumiriria utuko witoro na tigo kumirira ni mathaini tutiragithie kindu thaa 3 ni arakuhutia nyondo witoro. Alafu ri nigetha ko anga ahane gutiri undu ekite ri akuneaga ngiri. Ciana ciake ciari 3 airitu 3 na mwana ani mariana tondu umwana ke first born yakihurukite. Okay, aya iritu 3 uga kunengera ngiri. Alafu ngiri no mwitu tondu first born twari kirathi kimwe ri agoka kamwetire ni naire wangui mbeca i mume thutha mukagure nguo. Riu hari mwiritu ucio akuga tondu baba itu no neanire ri mbeca ndugutumira riu maisha mari ma uikirage nguo iria aya mekirite aya marekira njeru. Riu ciakura ugekira. Aha ciakura ni kuheo uraheo. Ni mekirangite no magwikira njeru oko ni kubahatika ukagurirwo. Ndikanaga muthenya wa kwambere gwikira nguo njeru yari Christmas day form 1. Hau niho ndekirire nguo njeru. So like mam ndarakia ni aramutetera nigetha ndakakiruze haha. Tondu ni aramuprovidera. Twakinya form 2 ri niho hakinyire no nginya ndakinya nigetha guthie cukuru no nginya tukome nake. What? Muthuri uyu riu? Ngithie ngiona hani hakira. Kwari niwe wakwira uguo? Niwe ugaga uguo na ngira mam akwira atia aku approach na njira iriku? Ayuka akinjira riu ni utwikite muyitu munene. Ngimwira riu ndwake ndai kwa no ni ndiumite ndimwitete dadi na onai. Ngimwira ni wambire nuke ndigo kuhitha no tondu ndirenda guthoma no ko gitia kirikire ni ndakomire nake. Ngiona hagana akwirire atia tandariria uria hathire no gugwe anjitire. Okay, tuingatirwo cukuru twina mwari mwari akeneo mbeca akiumira ni ngitigwo ndi nyike akijana ithe ndurenda guthoma we ndurenda gucoka cukuru thaa ici. Akijira ukingira na thiini akijita na thiini na ngingira. So ndo akaanza kunishikashika twikoma nake muthenya ucio ndakomira nake ugithi cukuru nduri comfortable. Ucio niwe wari mundurume wa mbere kana wari wa mbere na ndakuigua thithi? Ndakuigua tondu ritiari ria mbere nake kunyitwo ni undu wa gukoma na inditu ni anyitwo ni undu wa mwitu ungi bado. No mwitu wao ucio nake ndio yari wao no ndamui. Ngiona nduri comfortable nuraigua riu mwakoma nake ri ni agukuhe mbeca cia ni aheire cia cukuru no ndanaire ciothe riu ni guguticira. Akuhe nuthu niguo hindi iyo ingi. Na afu ikwari na trip twokaga ku Nairobi. Riu ni arenda like endere muno ndurenda gutigwo ni urenda guthoma riu no nginya. Riu wathie kumuhoya mbeca agakwira no nginya ni aramenya ni muretio mbeca icio cukuru riu muingatwo ri wake marathoma nake riu muingatwo ri we no gugutigwo muci uyu atigwo uyu athie uko tondu matimagwo kindu. Ndakinya cukuru ri ndathiko yake ri githio taguo na ngira mamu no na mamu ni mwakoma ni nderire mamu atia ngimwira ria fa ucio muthuri areka. Mamu handu anjire ungigatamuka kanwa takau mbere ya andu ringi no ukuraga ngakuraga na ndahurirwo biu na muti watukora gutindanitio hau riko ni ndahurirwo biu handu nginya ndaremirwo ni guthie tondu ndahuragwo gukumaru. Wera mamu wanyu muthuri uyu ni arakomire nawe akuhura? Ahura biu. Alafu kuna hizi video za pornography icio ni cianyonagia cia mbere kamwira akomete nani muthuri ucio. Riu like mamu akuonagiria ku nyumba gwitu
urukuria kienda gwitu tiko wake rugongo gwitu like ndahurirwo gukomaru ni mamu no ndo akumwira okay na ngirurikanarie muthenya wake wakinya twakoma nake ringi ngiona hasa nderire ndepa cukuru aha ndambite ngera ungi wari basha etagwo Miriam ngimwira akijuri na unaona ngaikwa vizuri riu no haha gwetetera nigetha wone alafu ndora you no kurihagira fithi toti mamwanyu ndetagira ngauga ni susu wa faitu nigetha like ndikakionekere riu ndirateithikania uyu muno riu ndahenanagia no susu wa faitu ciaragia nake au riria riu ndera ndepari mamu etugori mamu kire kuheana maundu mangi okiria kigarura kumwe twaceraga nake akigwa ona tuturaga tuthiete tundu gwitu twe murimo wa Nyeri twe na Nyeri tuhikanite na Nyeri kwina thukuru ya na kwetagwo TTI augaga ati ithu andu turaga naku na mamu ni ndamwite twe mucii acoka riu kire kuheana maundu like excuse gutetera uria ana tena kigarurania story teoria yari na ngihuru na ngiheo suspension ya wiki ni ndepa tondu aukiria kiheana maundu mangi akigwa nginya no huragira nguo ndi mururu akiheana maundu mangi no na story agarurania ona umuthi ona ngithi gwa cifu cia hwaitu no kore kisi cio cia hau tondu ni ndaugaga na ndiendaga tondu no igwa wotari comfortable na like hado mamu agutaithia ni kuhura arakuhura no muthenya uria manyitirwo ri makinyitwo ni anyitirwo muthuri uyu ndo gukoma nawe ni tondu ni ndanogete feel like ndogiro na kaba kireme no like ananitumia vibaya akomete nawe maita maigana almost maita mana tondu like ni raigatiro tishoni kwa na cia trip ni urenda nguo tondu ndakenete ni gwikira nguo njeru like ni urenda okay well enough is enough ona akinyitwo ni akwira na thie wendie mugunda hana sorry akaira na thie wendie mugunda hana arekio uguo akirekio uguo no tukiremano na mamu witu fiu tukiremano fiu akigande musabithagia itura twaremano fiu ri ndio niki kianyitire ndio kuria ndirathi ni no kuma ndaumire ndio wiki ndaru cukuru yaregera form 3 okay na tikurega ni gutiga ndatikira tondu gutirura kurihira fithi na ni wakimbura maria muragika na ndangetikira ingi kurihira fithi akigwa ndi ndingeiga thiri na gutira kurihira fithi na mamu tondu mamu ari na mwana wa na autism so sister yakwa munini okay nyuma like nyona no kuma ndaumire ndonire haha ndikuhota ringi ndio kuria ndirathi ndio mundu no ndari na smartphone ndahetwo okay like kwe mundu twaine na kihugu onako ari mumiru okay ngimwira ona twali ndikaragira muno gisagi mamu na toi kuria ndi twikana kuria iritu ngoma utugaikaro mu masukuru ngamesha tugatinda nao tondu ni gicoka ngiona ebuje herere mama na ngithie ya mwico gucoka ri ndacokeire nguo ucokera nguo tondu 2024 kuria hau October ni ndacokete muci na guti mundu wanyonire kuma hindi ndi ndacoka ringi okay ndakinya guku ri uraikara we nyiki nduri na rata uraikara ku utraika na murata mwiri twetagwo Sharon okay ndakinya guku nduri na murata like uraikara oro uguo ne horu uracemania na mundu wakwira mwiri tu we sawa ngamura ni ndi sawa we na maroho waku we sawa ngamura ndi sawa runi hakinyi na handu runi ndirabiria kurota na nyoka na mathanduku na soso wakwa ndadi tajiro ria gukwambiriria maundu macio mothe mataririe wega soso wakwa ndadi ri ndarotaga like akinjira ohora nyoka ria haria like ndirarota fiu ngona ni nyoka rahe iria warahe soso wakwa ndadi arahe nyoka iria ngona ni yo fiu ngambagiria kurota na mathanduku mandu aku kinota kia mbere kiari like ndo ndambiriria kurota na soso wagwa baba itu riu like ndo ndambiriria kuona ni aranjira wangui uhora nyokeria
na nĩ mũndũ tũikarania nginya nake no ndĩmũikarania nake na ndiramwona lakini ndamwona no ndimũĩ no thaici ndiũĩ kana no ndĩmũmenye tondũ ndamuonete tene akanjĩra ũhora nyoka ĩrĩa harĩa mara okay nyoka ĩyo nĩ yaheagwo nginya iria na kwĩ handũ nyoka nyoroku biũ ya black uko like kulikuwa na kapiro kaina katumetwo tai na maũthĩ gatumetwo ka green na black kagũithĩtie tunyamu tu sunshine ũguo hau nĩho nyoka ĩyo ĩikaraga na yarĩ nene no na umenye ndi primary bado ri ni ndarutwo mugathi cucu cia njohete haha ndarutwo nĩ mũkũri nĩ ũngĩ wetagwo agorire mũciĩ ngomete nja akĩnjoya ona ndarĩ na gĩko ũguo na kwarĩ Sunday niwe wanjoire akĩndwara kanitha yao ndarutwo mugathi njohete haha cucu ũcio mũkũri no ũyũ rĩ akuoya na njĩra ĩrĩkũ agorire mũciĩ no mageraga gwitũ makĩambata kanitha kwao okay agikuoya akĩnjĩra Wangũi tũtithie kanitha ngĩmwĩra acadire mũtheru na mamugire ndikomegwo ndikomegwo akĩnjĩra tũthiĩ na ndathire ũguo afu ndakinya kanitha ndakomire fiu handũ ndonaga nginya nitanjikĩtwo itangi kũgaragario mwĩna nyoka ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ mwana ndire mwana ũguo tondũ ũrathi kuohorwo mũgathi tondũ ndarĩ 6 hau ũguo tondũ no nditikanaga rĩu ndaigua atarĩ wĩ itangi kuringana na ndakomete hau nja kanitha-inĩ ĩyo yao tondũ yarĩ handũ nitaka kataũni tũfloti anga makombaraga makaiga kanitha hau ndakomete handũ nyeki-inĩ hau igũrũ rĩu ndarotaga tũikĩtio itangi na nyoka ĩyo tũkĩgaragario hau nĩho ndeteirwo nĩ mũhunjia wao nĩho njohoreire mũgathi ũcio amenya na kĩwĩna mũgathi nĩ ndiũĩ no kũnjĩtanjĩtire na gũtahĩka mũhũyũ ũgĩtahĩka mũhũyũ story na rĩu nakĩo kĩroto gĩa kerĩ kĩarĩ gĩkoragwo gĩkũrota na mathandũkũ tondũ na theci no makoragwo ho agĩkorwo ti ndĩrathikwo nĩ sister yakwa mũnini ũrotaga atĩa ta ndarĩria wega rĩu ndotaga nĩ mathiko nĩ makwa nĩ ndĩrathikwo na andũ like andũ nĩ aingĩ no like no ta hakuhĩ o mũthenya rĩu ihana tarĩ no mũkũrĩ niĩ iko gĩtano mũkotio no kĩrĩa rĩu kĩmakagia nĩ sister yakwa tondũ ingĩrota na sister yakwa nĩ njũkĩra hahũkĩte mũno okotio nĩ sister yakwa ũrathikwo ũcio last born na kĩo gĩa gatatũ nĩkoragwo kũrota na nyoka icio nacio anga ndacimenyerire ĩmwe ndaihu biũ ya black nene biũ na ĩngĩ ĩracenshine icio nacio citũrĩte cikoragwo cinyumĩte thutha tondũ ona thikũ ici ngoragwo ngĩũkĩra ũtukũ tondũ njũkĩraga kuma thaa ithano thaa thita cia ũtukũ nĩrĩo nyambagĩrĩria gũtembea ũtukũ ũgĩthikũ gũtirĩ nĩ ndiũĩ unatembea kwa nyumba kwa barabara azini unajisikia nĩ ndĩreigua biũ no nĩ nyumire biũ na ndathiĩ biũ na tũthiaga nacio nyoka tũthiaga nacio marĩa maingĩ rĩu nĩ ndamenyerire na rĩu rĩ ũkĩraga literally physically ũguo ũgokĩra ũkambia gũthiĩ ũgwĩkora ku mũico kũndũ kũnene na ndũnogaga tarute wĩikaraga wĩteithie ndinjikaraga wĩteithie kwĩ kĩrũri gĩkoragwo na kũu rũgongo gwitũ kũu gwĩteithie kũu njiguaga kwĩna hiti kũu no ngũthiĩ no ngĩndũma kũu ũtukũ no ngũthiĩ wathi gwĩka atĩa nĩ ndiũĩ no ũtukũ ndikomaga ũcio nĩ ũndũ bani na ũtũ ũndũ ndĩreka the whole night gũtirĩ ũndũ ngoma nĩ ngomaga mũthenya na guo mũthenya ũcio gũkĩra ũnogete ũhana ta uma kũrĩma gũkũ nĩ kũratura na gũkũ ũkarigwo uma kũu no niĩ hanyoka nĩ nimenyaga nĩ tũthiaga nacio no nĩ kĩndũ ũtarona no nĩ ũraigua cikumĩte thutha na rĩrĩa rĩu horeire ũguo njikarĩte haha ũguo thĩ-rĩ nĩ kũigua kwĩna mũndũ wĩ thutha waku mũndũ ũrakũnyita nginya ũguo nginya thaa ici thaa ici aca ndiraigua ũrĩa rĩu ũkirĩte wĩ nyiki tondũ marĩa maingĩ ndindaga ndĩ nyiki ona rĩngĩ moĩ nĩ ndiaragia andũ aingĩ moĩ ndiaragia tondũ ona aingĩ moĩ nduaga ngoragwo ndĩ mũrakaru hĩndĩ ciothe na nĩguo ũkare ndarigwo kairĩtu gaka nĩkĩ gĩa karakaria rũcinĩ moĩ ngoragwo ndĩ mũrakaru hĩndĩ ciothe no niĩ nyonaga ntarĩ kawaida atĩ wĩiguaga ũkĩhutio na njĩra ĩrĩkũ kũnyitanyitwo ciande wĩiguaga kwĩna mũndũ biũ wĩ thutha waku no ũngĩrora ndũngĩmwona no nĩwĩiguaga eho arafu ukijaribu kuomba kuitwo
alafu ushaisikia manya marenda gatatu na tunini tamacio na woria muria mwinake hau ri ndarasigwa. What? Ye ndangĩcigwo no we nĩ ũracigwa. Rĩu icio nyoka no nyoka nĩ ta ndacimenyerire nyona ta ũndũ kawaida wa kawaida na ni ũndũ no harĩ niĩ. Na like alafu hii naonanga si kawaida. Ni kile kingenagia ni kuigua like unaona venye accident inafanyikanga. Accident. Unaona venye watu wanakufanga. Ndio sio ungenagia feel like naona juu kuna accident yake ni search nione. Nigetha njigwe ndaiganira. Na hiyo damu, kuna hiyo damu iko chini ni uigua kwigikeno yukaga ukaigua at least ndahorera. Ndiraigua ya no wa ikara ta mathaa maigana no ambagiriria ku regret. Alafu ukaigua like no ta like igutika kanitha ikoragwo hakuhi nawe like tablet icio tuikaraga kwi kanitha ikoragwo hau unaona gũcina kĩroko Sunday unaciani kama sasa unaanza waua ni kuri kiundu iguaga ukaigua uru ukaigua no to ni to ngimoraga maihene matika waigua makina matigacoke kure hinegene hau tondu ni njigua maboete biũ by the way na kwi hindi ukuigua kienda Ngai. Okay. Na unaona okay uko hindi mundu ingira thimu-ini ukambire kuona maundu ma Freemason mau iyo kitu by the way huina ni bamba njiguaga biũ na kwi hindi uigua to ngĩingira no like ugacoka ugatiga na ndio niki kindi kiangiriria ndu andu ingi maranjira thaici nitawigirite Illuminati tondu like ona kanitha ndathiite hindi ngitwarwo nigetha bishop yakwa njiriire ri ndaremirwo nginya ni kuingira kanitha ndaregire biũ na nginya ndarĩrire ni kuingira kanitha iyo ndiendaga waingira kanitha ukirira kuna ona ndire murango-ini nita murango-ini hari ukijira nyingire ru ndiendaga nginya ndarĩrire ngimera matige ithako tondu renda kuingira ndiendaga na ndiendaga rĩu ndingira ngicoka ngitahika muhuyu wina thakame no ro riu o mwaka uyu tondu afwe handu rĩu ũrakinya mwico urugamite ngoroba iguru urona tari handu ngiranga haha wambiririe gutembea like we ngoroba iguru ngoroba ya kaigana maybe yaka no uguo urigo tari handu alafu nona wa icio cia thitima ni handu like ungigera ni ukona tari gabara karami okay na ndigwi tariria tondu urena tari kindu alafu nayo kuigua to ngiuraga ni tukinyite mwisho alafu uragia ati mundu angiite iguaga atia ungigira ungiambiririe gwikaga ũũ like weitage ungiguaga atia ndĩrona tari ngwĩita na ndũri oro ugacoka ukona tari experience ungika ati na njoke roho ugacoka like kuigua like ugiitwo no koti ko ruto ni hakwa ni ndingihoya no ni ndirahotete muthenya ungi tondu ni gwitwa mundu itagwo gya biũ ucokagira kiugo kimwe o kiria wambirie nakio na nakio Ngai gitiuma kanua ringi matamaregagira haha tahoya thaisi sasa siwezi kwa nini juu like sijuhu inabu kuomba omba tu venye unaweza omba unaombanga aje ule okay staki na like hoina bu kwangu hoina ni bu kuhoya ndirakwira hoye kindu na ndio nakwambia like venye mombi na kuanga hiyo ndio sitakangi sasa na nijua ni kwenda uhoro wa Ngai. Unajua kuomba our Lord's prayer? Sijui hata kidogo. Nilikuwa najua but sasa sijui. Sasa kama hiyo time yenye unaombanga aje? Like ni hali wakinya ni handu wigo nitokwenda Ngai ukenda kuhoya urekeri like unihoya gatati ari like ukenda kuga Ngai ni ndoka mbere yaku alafu okay Ngai ni ndoka mbere yaku tuachane nayo kwa nini? Mtu anafeel vibaya. Ndio. Mtu ana feel vibaya. Mtu ama wewe? Mimi. Una feel vibaya as in
una feel vibaya in what way? Like jigwa weko jigwa tari urudireka na like dunia tia weka ukaigwa tari wega ureka nikifanya kitu mbaya like nikiwatch watu wakuwa wamefanywa vibaya huwa inanibamba huwa by the way huwa na hadi na smile so like nikaonanga hii kitu si ya kawaida hakuna venye naweza furahia watu wakiuawa yeah dodo like ngisemania na mede ni horo ndiramwirire like uhoro wake ria uigihota atia kuma handu ta hau tondu akoni ni nyenda gutuika like wa mwena wa Ngai tondu nderiwo ntanyingirite Illuminati no akwendie uguo mundu twacemania nake barabara na kiduta kanyamu ndari nako guoko wathite go kanyamu kau ndiui ndoi ndari nako ka black gato nita karuriki nita kabango karuriki ulikuwa umetoa wapi? Unajua kitu hizi kujejieka kwa mkono imekaa hapo sana kutoka kwa mtoto? Hapana but kutoka nilikuwa shule nilikuanga nako kwa kitu kalitokanga wapi? Ndio koko ni digetika no ndio hali akaumire kwa uso muduri no wadutia kanyamu kana ndatu ronike ngo muno thiku nyingi akuruta kigo kia duramo noyo ari muthuri wa muthemba uriku ari ho ajirie etagwo Pastor Jack na kuma muthenya cio ndamuona akijira jethe Ngai fiu na njokere mwena wa Ngai tucemania nake rũriĩ-inĩ rũu ngwĩra ndĩrakwĩra thiaga ũtukũ na kwarĩ mũthenya nĩ ndamboeka tũikara tondũ nĩ njikara ndĩ nyiki ushaikuwa na boyfriend? Yeah. Tarĩria. Okay, ingĩkorwo na mũndũ o wothe boyfriend o wothe rĩ tarũ wa mbere gwathire atĩa? Etagwo arĩ Mũithĩramu arĩ na wĩra mũnene biũ ko arutaga Nairobi. Muonanire nake rĩ? Ucio nĩwe boyfriend wa mbere? Ndoka wĩteithie. Na mũkĩonana na boyfriend ucio rĩ maũndũ macio nĩ makumaga thutha? Ndiye rĩu no ndiamenya nĩ like niki kĩrathiĩ na mbere ndona. But kuna vitu zilikuwa zina happen kwa life? Zilikuwa zina happen. Alafu rĩ tukipatana naye hivyo job yake ya 30k alikuwa analipa 30k mwisho wa mwezi nikapotea kila kitu yake. Mũndũ ikaraga one bedroom aicoka single room na gĩtanda kĩmwe nginya nĩ anjĩrie ngoragwo ndĩ mũnyaka mũru harĩ mimi nika like nitagoragwo bad luck. Mimi ni bad luck wake na like hata waitaka kuniona tena tondu arucire wĩra maita matatu wa mbeca nyingĩ no nĩ ndĩrona tarĩ o kawaida ndona tarĩ kũmena wa kerĩ anjĩrire Nadia niĩ njigua like no nyende gũikara nawe but kwĩ kĩndũ kĩnjĩraga ngweherere tondu gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa gĩakwa kĩrĩa gĩathiĩ wega twĩ nawe na nĩ ngona tarĩ kũmena no nĩ ndĩracokire rĩu kuonaga nĩkĩ gĩtũmi. Haya ũcio ũrĩ wa mbere. Wa kerĩ wa kerĩ nĩ ũyũ ũranjĩra like nĩ igua no ende gũikara naniĩ no kũrĩ kĩndũ kĩramusukuma no alafu nĩ ndikona macokio maingĩ nĩ ndamwĩria no sawa na maũndũ macio magĩthira. Wa gatatũ na mũtikinya no ũtĩ mũndũ tũrĩtwanĩra nake nginya mĩeri 3 agĩkorwo ĩyo nĩ kiugaga nĩ ta kĩama tũikarĩte na mũndũ ũguo wothe agĩkorwo nĩ gũcemania na mũndũ no anga mũndũ ũrathaka nawe no like mũtikũiguana nake ũguo mũno tondũ no mũkũhĩtania kĩndũ gĩtarĩ ho. Alafu ũrĩa ũraigua nĩ like nĩ ũramwenda biũ rĩ akwĩraga unakwanga sawa kamwĩra mimi kwangu naona uko sawa sawa zin like anakwambia uko poa lakini kuna kitu leo ni hodabilia kulagia kitu yenye anasema ina watu kwa mbali ni nini ngiro ni agane spirit of rejection gitani ya giwa to ginyagi ruwa ya geno na muda cio mundu na ngindo ngamende mwira tutigeteithania hati bata uke kurigira tinundu wakwa tutirateithania mama gathira uguo no like uyu wa mbere ri onake like ni ndona gwe maundu atareka mega tondu hindo tuikara ni ndirathi ngamucerera gwake ugiukira kiroko na urakora thakame dustbin ni thakame yake ndioi ucio Mũithĩramu ukamuulia kwani ulikuwa unachinja anakwambia ni hapana ukamuulia ni nini nakwambia ni vitu tu. Leo muthenya ucio akidigari na ngimuulia tiriri na muthenya ucio twĩ nake gwake kwari na kulikuwa I think ni kanyonde kwa mlango kwa balcony kunyuma kanyoni katai na ngingo ngimuulia ndaka meno yuma
akijira te kanyoni gatai na hagingo gatai na no ganikali gaku ngimuri akijira wewe jua hivyo venye tu nimekwambia hivyo tu ndio soka akima kwa githie singuru no anafu tugitigana na mundu ogwa jirare tugigathi kusigana nio mambagirire kujetha ndio nikiko ikiuru nao ni habagirire gukora ni ambiririe ku regret na no aide mwalie but alafu unakosa ile like hamu dureda kuonana like hutaki kusikia mwanaume karibu na wewe unasikia kama sasa unaweza ingia kwa lesbian unakuwa na hiyo tamaa but tena inaisha otolera like ndira uigwa jiwa lemwe ni gwenda guikara mwena wa Ngai na mweno itoi kana goragwo nako ugacoka igwa hamu ya guikara like ni gwenda guikara ugaine ne wathira kasi tuna mbere ru hena like alafu kukosanga marafiki unakwenda mundu ujulagia mako maria takwere no acio ni anake nacio ndimo ikumatene no acio ti ada like tuika na hindi ni mundu turona na mwake mulio na maybe tukona na kia August kwede manjoro geka ko muno gitondo ikaragia wenyiki tuduri maire gijikade nyika utio do like modo mode na utukuni ngora na ile confident ya like nitatembea kwenye poto nataka usiku kinituma hadi wapi nitaenda no nitoshoro ti hadu kuna light toshoro kusikwe na light na nirowacemania na undu muru hihi utukugithie hakuna yeah uto ndo ndashemania naguo baadhi ya naido nikujehera sijehagirira na ungesema naye manyu wafagi utukuni kujehera maja okay udikona guoya nikido namenya ati which wa bet ni ati like no urithie kuri urathi no hau na hore udabige nikamwanga rikeje Ngai okay ni so like ni ndona uchi undu wa kurathi uria ndirenda sizi pata pesa ona thesi kitoko na inge kuonia maana ngiri mwana 500 thesi ndirio na 10 watwara ko nyuma athie saruni nyuma athie ko ona fea thesi ni gwechedireti agi ni mundu ndirenda andumire watwara ko ni okay dio no ndona kwi handasi tumwithira no hasaruni dinariha riu masaruni thaici tuma tuthie saruni twero tuke na guku haya hujui mahali hizo pesa zimeenda sijui kwenye zinaendanga okay ni gugete ni guri haguo dinameriha ndai so ndai kara witeithia hakuhithia ikima hau town jetereraya cia thiro guo ona ngirora message yo mpesa ciothe na ni kuria waria kuria thimu yaku nyone urewe kana bia icio ebu nitafutie simu hapo nje ambe wewe todo urona no tukumi tukifau tuli kuhuthagira no ndungijira todo ndatumirwo tha icio mathine mathina saniro ndatumirwo mbeca icio no agutumira ni mwanake wetagwo Martin we wadumira agutumira ciake ni ndiramwititie ni like ni ura unasema hata ni acha tu nijaribu na niulize niki wekaga utiti juali nikienda job yote sitaka nafutangwa tu kwenda na surviving aje ndono like nakanga tu hivyo tukwende doubt awira rwaraka police station weka ate kwa canteen alafu kuna nyingine ilikuanga ya nyumba umeandikwa kwa nyumba ilikuwa asikutakanga ya nyumba hiyo ikaishanga hivyo nyone message ishi kuna hii ya 50 bob ya kwanza oli sababu limo mutumia 50 yado ya gari hebu nikutolea hizo zingine acha tu sisi kwa hapa za M-Pesa na ziona zote ziko hapo unateremka aje aka kasimu sasa nikutolee zote press utazitoa zote sawa okay ate wande kwa wira guthiaga ate ufuto like utakire gitumi niki wekaga ni gufuto utire ni dioi todo na mtumia sawanya ndikite ri okire muthenya umwe hwa arokire muthenya umwe hwa-ini alafu we ni ari natuma hatha kuna message ari natuma hatha tuhitwire ni andigeire wandikitwo wira wa nyumba kana wale wa nyumba na canteen ni borithi thini okay
nĩandigire tũmahatha twĩrĩ kwa cũcũ yake kwarĩ oro kũu maikaraga oro kũu ngane ngũtharĩtie hatirĩ sawa maikaraga oro kũu rĩu ciana nĩciathiaga gwa cũcũ wao mũno ndiamenyete niĩ ndamatwaraga na ngacoka wĩra-inĩ wakwa anga mũthenya magĩthiĩ na sister yao ndikora mathire na ngĩmagĩra rĩu na nyũmba gũtigũtigwo mũndũ na ndahinga nyũmba na tũgĩcoka na ngĩmabangira nguo ciao tondũ no nĩ bado ndamathambagia tũmahatha tũu gacoka na kũrĩa nduka-inĩ nyingĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ makinya ndamaruta gwa cũcũ ngathĩ ngamathambia ngacoka nduka-inĩ kũu kantini-inĩ rĩngĩ ndarĩkia kũmathambia ndahura harĩa ndamathambĩria rĩ mamu wao kĩrĩa kĩnjĩra nĩ tũtikũhotana ndiũĩ nĩkĩ wĩra nĩ ũraruta wega no ndĩrona tũtikũhotana mimi na mimi sijawahi kubishana mimi nimwambia ni sawa na nikatoka nikaenda nĩ wĩra ũrĩkũ na ũrĩkũ wanaruta wa mbere ndambĩtie wa kĩrĩa mũhaka na gũkũ gwĩteithia mwena wona kĩanda kuna mzee alikuwa ameniandikanga hapo ni hena kirafu na hena mkaru ni ndikara mukawa-inĩ wa kerĩ bado wale Juja Gashororo wale wa mukawa wa gatatũ o wĩteithie mwena wĩteithie na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kwarĩ kirafu na mukawa bado ndarutaga mĩena yerĩ hau gutikira gya tomofutirwo ni kwa Joshua wa harĩa wĩteithio cio mwena wa kĩanda rĩ ndaigatirwo tondũ ndafutirwo tondũ mũirĩtu wale twaririe nake rĩ ati niari ya njohi niandikitwo hau ati akiuga ati ni thigũkũ akinengera andũ manyue njohi cia bure ũngĩ mwene ni twaria nake ni twambirie kũrĩa nake tũhana tũkũiguana kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũbuta etagwo Shiru nake mũirĩtu ũcio ti mũirĩtu mũtumia tondũ arĩ mũtumia hau nĩho ndabutĩirwo na ndiambicanirie nake ona mbeca ndioire na mũcara ndioire ndainũkire mathaa macio rĩu wanaguo wa gatatũ rĩ wa gatatũ rĩothe ĩkoragwo kĩrabu mũkawa ithanduka nduka ĩngĩ mwena ũcio wa kĩanda no kũngĩ mwena o hau mwena ũcio wa gwĩteithia kwĩ hangĩ naho ndandĩkirwo hau naho ndianinire wiki hau nĩ nderutire ndaiguire itarĩ comfortable kumana na hau ngiuga ndikwenda ũngĩ tondũ ũrabutwo hatarĩ gĩtũmi sikũya wĩyĩte tikĩ wĩkĩte tondũ na niĩ ndinyuaga njohi koguo ndĩtigwĩrwo ndathiĩ wĩra ndĩ mũrebi ũcio ũndũ ũcio wa hapenire like na ile like tamaya okay hakwa nĩnyonaga kũringana na niĩ rĩ nĩnyonaga kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na maisha makwa njua ndĩ mtoto siwezi pata kwa nini sijui like alafu na gũturagwo ũrathiĩ mbica gũtirĩ kĩndũ ĩraruta ũkaheagwo ndawa nyingĩ gũtirĩ kĩndũ ĩraruta nĩ ũrageria kũgĩa mwana ũkaremwo alafu ndona umenye mbeca ici cia ndawa ona ingĩhũrĩra ũkorwo nĩ cia ndawa ciũkaga biũ ndawa like na nĩ ndawa itakũndeithia na nĩ ndawa ndĩranyua itaramenya nĩkĩ ndĩranyuĩra o ndawa nyandĩkĩirwo mbeca cia ndawa ndiũ kũrĩa ciumaga wĩna mĩaka igana sasa niko na 19 kwani wewe ni mdogo aje mimi mdogo ndi munini tondũ like ndi 19 maũndũ macio mothe ũrahenio na ndĩra expect you njĩre ndĩna mĩaka 25 umepitia hiyo nini yeah like okay ona bisa tigane harĩ kana icio bisa harĩ nĩ ũngĩona gũtirĩ kĩndũ irutaga no like gũturwo biũ nginya nemo nĩ gũkĩra cia gũkũnda wageria kũgĩa mwana uwezi gũtirĩ ndũrĩ na thĩna tondũ ciothe ciũkaga ciĩ normal ũgaturagwo nĩ gũkũ gũtirĩ ũndũ ũrahota mũikaraga nao tikana mwili tungĩtagwo Sharon no nake na mwana tondũ thaicia nake na mwana na yeye ana noticing vitu zenye zinakuhapenia tondũ maita maingĩ no ũndeithagia thiĩ kanitha akwĩraga atĩa tũthiĩ kanitha ũcio wa maingĩ nĩ wohoyaga na ndĩ ndahota kwavoid mahoya ndihotaga kũhinga like yakĩhoya ndihinga matuta like ũrĩa ingĩigua kanitha icio ciĩkũ kĩanda ikĩhoywo ũrĩa njiguaga ũru na nĩ njiguaga njiganĩire rĩu ona rĩu amone na mwana nĩ ũragĩa tamaa na njũria atĩrĩrĩ maũndũ macio ũra experience mũgĩikara nake we nĩ experience aga asa no niĩ tu na like ana nĩ ndigagwo tondũ nĩ kwĩ ndanyuire ndawa cia makĩria ma 5,000 na 553 ndawa ciake
ndio ciarĩ ciake 5,500 maite 3 azin wathi kugura woguo ne dawa okay ndathire clinic-inĩ haria thimira ri anjiria nganida no korwo nginya na infection sijui ngathondeke hormones nginywe cio itiraguteithia ndungithie thika level 5 niho ndatumirwo bisha ironania gisawa kila kindu gyaku gisawa gutiri undu wa kumuru like muno ma tondu na kurwara ku wiki ni ndigagwo na gutiri na handu roneka wi murwaru na rujuri atiriri hindi no rauma utuku ri Sharon akoragwo nyumba na ezi ndakoigwa ndakoigwa alafu like ndiga alafu no tungifanga na nto kuthie kanitha na ni handu uramenya fio hau ni harikeire fio kiroho na raranga like ono no tidogitana ndungigwa koja ndahinga murango no mutule muhurite se murango na ndikuigwa na umelala nimelala tu ona kwa hiyo waje ndio kwa maana ndio koragwo kwete ugacoka ukarioka tondu like tukipanga nawe tutaenda hiyo church au leo zetu tunafanga na kendo kuthika kanitha like hiyo yenye utajua tu yeye kuna hiyo like wako hiyo deep in maombi huko huko sitaenda ngukoma kana thie ona thie uiguage ona ndiriku na gutiku ya thire oku na tini ndodo ni hakwa ni god ndina wendi wa guthire mu na no igwo kiepuka na kuriaga mahiga mahiga atia mahiga mawe huina baiwa gutekero rari no kare amaigi ngari amaigi fiu mashira guteithia koja tu tatheco ndokira theco tuma tuthie kanitha mahiga nguria fiu like no hakwa ni no juge like mi kulingana mimi naona ni kama ni vitu nomo ni hakwa nyona tari no mono ke tona kino mono agado magikua no tondu ni ungenagio horo cio fio no like ni ndoni etinomo kwe handuru tusoka ukesoka niridio uri maundu ma mothe marahanika ri ezi kwa serious na kwenda kuohera mamu itu kuma riria wajira mamu wanyu mwatiganire 2024 October mutire mwaria na thimo kana ona gutire mundu kona namba yake alafu ndasamira mundu wa musita uni ndamwira ri ona ngimuhuria thaici ona ngihura thimu ino thaici matua matiramenya fio wahurira uthimo ndera mundu aikon twasemera mundu wa gicagi gitu na ni aramenya ri kamuna tanjethera namba ya mamu itu akwira ningugwethera ningukuhurira alafu wamuhurira atua ndara kumenya nawe urega guthie urore mamu tikurega no wafanga ndu wacoka ugabanguka na tikurega ni ngona wendi fio wa guthie gwitu no dio niki itaru sister cioroga maria mahikitwo nao ni muthuri ucio ahikitie mamu wanyu ona mutiaragia gutiri mundu wanyu mwaragia tiaragia nake gutiri ona omwe na ona matigwethaga ndio ndio kana no kwa matire namba yako ndio gukire hindi na FB na like kila kitu nilikuwa nayo hadi utiri kwa ni maje ta hindo ni ngiona utwito soso wa fafaitu uyo rogo gukora ucio no tondu yetagwo Lydia Wangui ndo amui nende mui no hindo ndamweta tondu ari mukuru fiu na agituheigana na ndikirehe kesi muno ni ndo amutumia wake wa fafaitu handu twatwanire nginya wasifu ndo akoheigana tondu ndaheigana ni so atukorie barabara kwa soso itu riu wa mamu itu tuikarite barabara akiheigana igana riu ndirarehire cira muingi muno tondu nginya twathiite nginya wasifu igana riarehe cira naki ati tondu ntwaheo mutumia uyu wake arauga agaga gutungatirwo tondu mamu itu ni oraheo irio nigetha tutungatire ithui na atakire baba wanyu wa muhia kire shosho aragi na kesoso onake ni aturugire kiuga atia akiwa ye ndagucemanitie na ithui riu cirogire akira mamu itu ndakamugaya na ari nyitaga mbeca ikiumbukaga karigo kuri irathi what turi igithirira hau no kindu njugaga faito na idikamukora kwirire ha tondu thici baba itu hani haria ugaga ona ngiria mbeca no murihe au ndakanogene baba wanyu umulipe semeni baba yako asiwaisema ndona ni jothe icio na uganda ri ciana ta ithu ndari mwana tani tondu no ni ndari na bata nake tondu hakwa ni ndendete baba itu na ndakenaga ni undu wake no
Wethi uguo agatuma amene mamu itu gona mamu itu arwe wa mahitia tukahitanagia mamu itu. No hakwa niona ingikora baba itu kwirire ha ngimushughulikira. No ni kindu ni ndindirenda tondu ndamenya hakwa ni niona ndahitirie mamu ni kuma muci. No kumamba tu ani forgive. Like me anakon ose dwali undu mwega ni wa utumani memuci. Na ndataka sana like kuongea tu na yeye. Mario hamwe na muthuri uria kana ndoi. Ni ndioi. No kwa ndona tadi mugona muthuri sema postete na mutumia wake wa mbere. So ndioi. So ugo like mama tu like ani forgive na njoo kwenye niko hiyo na like niweze like kutoka kwa hizi mavitu. Like hizi vitu like kama hiyo like ya kuona watu wakikufa hiyo ni ona kwa ni ndakorona kwa ni uragenia. Nataka tu kutoka. Hiyo zote kwa hizo mavitu. Ndo hao kinya hadu ginya de uragere. Ndo mentima wajero giaisa nyumba igoro onaga thitare haha. Ruona ni ona tari hadu kuranga ume utabe ugo. Na ni roageri gweka ugo. Ndiye daga to tukona ndemba taga nyike ko iguru. Tena hana kile hana gisuma kinene unyitaga to nyitete o like ururaga wi hau iguru. No kiongo tukiumagira ti mwili wothe. Kwa hivyo kama ni mahali unaweza tokea mwili yote ni labda ungekuwa ushaje. Ningekuwa nishajaribu. Alafu unaona waya za stima unaona kama unaweza tembea. Unaona tu kama unaweza tembelea hapo. Ni vitu zingine gani zingine una experience? Vitu zikitembea kwa tumbo. Like kwa kuna kitu kiragera ndafiu. Take. Dokimenya like di uigo ne kitu kiratembea. Ono nyitete uone uraigwa fio hena kitu kiagera nda. Ati ndagika imwe nigikuthita ndagika ta igiri uguo ngetha riu gicoka na nduraigwa ruo gicoka kehere na nini nyingine hakuna na sasa kuchoka ukiamka mjumi na raranga mchana ruo moyo tukundona kama urairio gekate utire uikara uno ndiko sidirate biotuku ndiko sidirate bemono no umesidia alafu kunini kuimagine vitu zenye unaweza fanya like ni vitu mbaya tu like okay watu wangeenda kujoin like kwenda kuacha maundu magoma tu hizo vitu ndo sasa huu unakaa ukifikiria na like hizo manyoka hizo no sio tu ikana ngesiria like ndo ngesio ndo maana na ukipatana na watu wa Mungu una feel aje? Una feelingi uigwa tari kugusagusio alafu uri wagambirĩrwo ni speaker uiguaga uguo matu kaigua kĩongo tari guthiũrũrũka na thiũrũra no kwĩ handũ rĩu hakinyaga ukaigua ni urenda biũ gũikara ũhoro-inĩ wa Ngai. Rĩu nĩ rĩrĩa woka gũkũ wanyona waigua atĩa to niĩ ngĩrĩ mũndũ wa Ngai na nĩ ũrakiona sasa niko comfortable. Alafu nilikuwa na ile ndirendaga na ndirambĩtie kuhana rĩu tanguhota nginya kuhoya tondu ona nigetha njemane na mĩrĩ nĩ mũndũ ũcio mũthuri ndakwĩra ũcio wandutire kanyamũ gaka nĩ wanjĩrire tetha mũnabii wa Ngai na ndũkahĩngĩcwo agũtarĩrie maũndũ maku tondu nĩ ũronekana ndũrĩ sawa. Gotangĩka atĩrĩrĩ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũndũ wothe wambagĩrĩria na mũndũ ũgetĩkĩra gotangĩamba wĩtĩkĩre ũhoe ona akorwo no ciugo ithano okũgweta iria ũngĩhota tu ciĩgiĩ Ngai ũndũ ũcio wagweta rĩ thabarĩ yaku ya deliverance nĩ yambĩrĩria. O ũrĩa ũkũhota ona akorwo no gũthogothania ũguo siwezi ndikihota like hebu sema Jesus Christ ama useme in the name of Jesus sema hivyo. Okay. Mbona unalia? Nui rĩtwa rĩu ndĩrakwĩra ũgwete nĩ rĩtwa ithaka mũno na rĩtwa rĩngĩgũteithia. Just say that in the name of Jesus.
nangojea. Useme hivyo ndio tuendelee. Si basi tufanye hivyo tukimalizia nayo. Nataka useme saa hizi nikumalizia, tunamalizia sasa. Sema in the name of Jesus. Jesus. Sema na nguvu. Jesus. Hapana, hujasema na nguvu. Sema na nguvu. Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I am saved. Okay. Sema hivyo. I am saved. In the name of Jesus, I am delivered. In the name of Jesus, I am delivered. Amen. Amen. Sasa rudia hivyo ukiwa peke yako. In the name of Jesus, I am saved. And delivered. And delivered. Amen. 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 We, nireke gwire. Waigua atia? Urariria ki? Urarira ni kugweta Jesu. Ritwa riu ni no rio ringi kuhonokia. Nona maritwa maria mothe me thiini wa thi. Maria mothe magwetagwo. Riu no rio ringi kuhonokia, gutiri ringi. Mbona unalia? Nisaidie na serviette, Sam. Mbona unalia? Kwani una feel aje? Vibaya. Kutaja Yesu unasikia vibaya? Roreria itu. Nini mwakeigua? Kuri maundu. Ni kuri maundu. Riu kairitu ri. Otogo ndakwira ri. Ritwa riu nirio ringi kuhonokia. Na no rio ringi kudeliver kuma maundu-ini macio mothe ukoretwo ki experience. Tondu we wathikiriria maundu macio ni ringo tari ma Ngai. Namuona kichwa. Namuona kichwa. Unaumwa kichwa? Venye umetaja hiyo jina. Ngai ni agukuhonia. Ngai arokuhonia thiini wa ritwa ria Jesu. Maritwa maundu maria mothe macio wagweta ri. Ndu rigwa ti maundu me Ngai. Uguo ndu uri ungiguteithia no mundu uri ungiguteithia kana ritwa riria ringiguteithia no ririku. No riu na ni kuringana na uria ndirathikiriria rugano rwaku ri. Ndaigua he maundu meri mara involve thiini wa rugano mara kana mara me thiini wa rugano rwaku. Kihumo giaku kia kuria umite kia ritwa riu riaku mutuo no ko hihi na dikioi tondu ringi ngano iria ndana experience ta icio ni ukoraga atiriri he maundu matiganagirwo thiini wa family. Wanyita? Na maundu macio matiganagirwo thiini wa family ri. Taru baba itu agikorwo ari muhunjia ri. Gukorwo ni ritwa atiriri na Simon ugatigirwo uhunjia. Kana baba itu ari murogi. Ringi he maundu ari namo. Erwo mwanake we witagwo Simon ugatigirwo maundu mariku? Macio. Na ingirega gutigirwo maundu macio ni maguthumbura. Nwanyita? Riu kuringana na maundu maria uragerera ri nimo matwiraga kana mari Ngai-ini kana matiari Ngai-ini. Nwanyita? Na maku ni ndirakigwa matiri Ngai-ini. Riu no ukore no ko he mantu wari unengerwo utwarithie maundu fulani na mbere. Nimo maratura magikaga atia? Magiaga. Makugiaga. Na riu macio ri hatikoragwo na otherwise. Ni itha umetikire kana riu witikire Ngai. Ritwa riu urareka kukweta. Witikire rikwamurani na maundu mariku? Nwanyita? Tondu riu hau hatiri undu ungi kairitu hangiuka. Ni Ngai ni witikire Ngai, witikire uthie kuraigwa wiragwo ringi muthie kundu kwina ungai muno ukaigua uru kuno kuongika atia ungiamuranirio na kuona maundu macio tondu no igwa no wanjira no hetwo mugathi haha mugathi wari wake no igwa ni wekiritwo nyamu guku heka iritu ndirari nako ta meri iri mithiru kamukurino gathire gakiheo kanyamu kau urauga ga guoko kaheo kanyamu kau ga guoko ri na kumania na hau niho maisha make macenjeirie gaikorwo ni ka initiate maundu-ini macio ma ungoma
riu we no ukorwo wina kiundu ta kiu kirakuma thutha na akorwo hi mwana cemania na mundu agakuinitiate maundu-ini mao daimono utakumenya riu gakora nimo mareka atia marakuma thutha, lakini sinaweza mtu anaweza toka like hata unajua ujakubali hiyo, unahitaji tu urabatara kuhoerwo ni mundu weiguite andu acio uraigua gokaigua to ngimoraga, urabatara kuhoerwo wamuranio na maundu macio completely. Kau ni kaundu kanini muno, kau ni kaundu kanini tondu riu waga kuhoerwo kairitu maundu macio ni gukuraga magukuraga na njira ino. Wajira ni urotaga we mathanduku-ini mathiko maku ucio ni undu mwega. Wajira ni umaga utuku gathie githaka ungicemania na mikora ikuripe na ikurage ri, ungicemania na hiti kuria nagirwo ri, Wajira taru tuge tha ici kwaria ma ukihaica fourth floor handu hatari na handu uragiriririo wone thi haha wicirie gucuka urona to ngitigara ndungitigara. Uguo maundu macio marenda guguthikiriria ku ikuini. Uguo ni maundu maria uraigua atiri ni ithomete kire kana makurage kana urekane na mo riu bio uge riu ni ndamua ndende riu kuhoerwo na nyamuranio na maundu maya completely no anyita na riu umenye ungihitia tu make mistake uge atiri ni wetikira go cooperate na maundu macio riu ucio naguo riu niguo muthiro waku. Shaitani wira wake ri Shaitani wira wake ni akunyite akunyarire agutuange ohane matangari acoke akurage. No na andu acio igua mahoyaga ngoma ureciria he undu mwega monaga ati wonage mundu ena mbia ukora mundu ucio ndakomaga akorwo na mathina riu makwa ngoma tita makwa ngoma aturaga nyamaragio na agiagwo no anyita na mwisho mundu ucio ni kuragwo akoragwo. Uguo kundu kuri ungiurira no kanitha-ini no kwa Ngai na Ngai aguteithie ucemanie toguo oka guku tondu ni riu ni ndikiri na interest yo yothe nawe no guguteithia tu cie rugano rwaku Ngai aku lead to the right direction. Na ni njui mwina miri mutumia uyu mwiritu akurehetwo guku ni mwiri wa heze niguo ikaine muno. Ni njui mwina miri ni agukuhota gukunyita guoko wega na agutwarire ndungata njega ya Ngai uthii uhoerwo wamuranio na maundu macio na ni muraigua riu nginya ukaigua ni uraigua nda no anyita niguo undu ucio atakite nginya ruciaro rwaku ndungigia mwana no ri ukairitu kanini nona no kambia gukurehera meciria mangi moru ugaturaga urakarite ni ona ndi ha nguriga gwatirire kairitu gaka gaburiite uguo ma honestly speaking ni kikiuru nako ona ndeciria no ko ni riri no iringi andu ingi magioka kuciang'ano guku mundu akoragwo ringi na bitterness ya maundu maingi riu ndigendaga kuingira mundu muno kumuria uhoro wa marakara make nyambe thikirirwo no rwau. Lakini naona niko sawa, watu ndo wanafikiria kwanga nimejam. Hauko sawa, ndungikorwo wina maundu macio mothe thiini wa muturire waku no korwo wi sawa. Maundu macio riu kiria mekaga ri ni gugutocha magagutorment meciria maku ukonaga riu ni ura imagine riu we urotaga na nyoka na uroga wi sawa. Jomini ni girota na nyoka itagigikomana no giukira kuhoya piu. Mimi naona ngaikiwa na mama kwangu igiukira tu ndikore riu tiga ati guthie nja ndikore ati nyuma bedroom ndikore sitting room na ndinamenya uria ndathie. Undu ucio ni urabatara nginya ndihinge kuria na kunyua ngihoya ngiregana na undu ucio. Riu we umaga na ugathie na urauga wi sawa kairitu. Riu kiria Shaitani ekaga ri ni kunyita meciria ma mundu agakuonagia maundu mothe ta meki sawa. Riu anyitete meciria maku riu undu wothe weke because Shaitani kiria ekaga ri ona andu aria wigua mahoyaga ngoma ri he kindu gitagwo mundu gukorwo you are so inhuman, unakuwa na unyama ndani yako, anakudehumanize. Taru ni tha ici ri ndigigwika unyamu tondu njuu niko na utu ndani yangu. Igikora ngari igwite ri niguigua kieha muno, hata nitajaribu venye naweza try to save their life joy mundu ndimutware thibitari no riu no igua we urona kaundu takau nginya ukamba gukena ati hadi ni tagigikara thi ati gugu ati thi nyingire haha TikTok nyambie kurora mitino iria yikikite. I don't digendo na kuona maundu ta macio no ni uraigua we ni urenda kuona maundu ta macio that means you are not okay, you are not normal.
no anyita tondu riu ri maundu macio kana shaitani anyithite meciria maku akamba agagutomenti wega agakugereria maundu moru riu weri ukonaga maundu mothe tari nomo warota na nyoka warota na mathiko maku kinya kurota na mathiko maku ni nomo no akiona nduri sawa kwangu mimi nilikuwa naona kani nomo ile like nilikuwa nafikiria kila mtu anaotanga the same same. Hakuna iroto icio ni irio rotaga ukerwa ambate kirema wihinge kuria na kunywa wanyita na nona riu ugo wambiriria tu wa gweta ritwa ria Jesu na ithu ndwetikirana ni rumbura kanwa gaku undu ucio hambagiririo guo na ni ngwira mirito uma haha na make sure ni akunyita guoko to guciarwa na rwaku haha agutware he mundu ngikuhoera thabari yaku yambiriria yaki na no kondu kuhoerwa muthenya umwe undu ucio thire undu ucio kugiete miaka igana kuma ria ndaumire muci 2024 hapo God no undu ucio ni munini muno mbere-ini ya Ngai nitiguo no undu uria weka wa bata muno ni guciarwa no rwaku tondu ni kuri riu kono wakira no undu ucio ri no ko ungiakira naguo uturi ukugiaga uturi ukunyamaragia mwisho kiundu kiu giki atia gikurage hatiri handu hangi kingikurekereria kiundu kiu kaburi wanyita na ni kuria tondu ni njui ni kuri andu meroragira video ici citu na ni andu maikarite ungai-ini mugaikara wega ungai-ini kairitu gaka ri ni ngwenda kaheane namba yakwa ya thimu ni thi ndui na thimu na Ngai aguteithia wahurirwo thimu koya etiguo tu orakorwo ni ciugo igiri ukugweta thimu-ini muhoe nako na mahoya macio maingi ni mateithagia mahoya matumaga maundu manene mekike na ona deliverance iria andu mekagwo no mahoya mahuthikaga so if you are there na ndiraigua kingai-ini kiroho-ini wi sawa call her hoya inake ona korwo ni ciugo cigana ona ukugweta na we wathikiriria rogano ru tondu ni njui Ngai no akihete andu aingi understanding ya maundu maria makoretwo magithii na mbere wiigue wina revelation iguru kana ugurio iguru ni ngini ukumenya thina hari uri utampigia simu na mtaongea na yeye ndugu yana ndwenda kuigua maundu ma kuhonoka sometimes ndio kwa kuhinde mundu igua ni kwenda kugira undu-ini wa Ngai riu nona we ungihonoka ungithuika mundu munene muno thiini wa ministry tondu riu kiundu kiu Ngai agikihũthĩra riu na njĩra ĩngĩ wanyita no ngĩgwa thimu ĩno ũcio bado ũngĩtuĩka mũndũ mũnene mũno ndi mwena ũrĩkũ wa ngoma ashandi gũthire ũtũũre ũnyamaragio nimechoka ndo maana riu no ũguo ũraigua wĩ mũnogu ũngĩnogaga maita 20 ũrutĩtwo haha ũgatwarwo Mombatha iria-inĩ maũndũ macio nĩ mekĩkaga tiga nĩ tũmonaga tarĩ kĩ so long as nĩ wetĩkĩra riu wekĩrĩa ũtekĩte nĩ gwĩtĩkĩra nona na Ngai nĩ agũteithia mũno woka ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire Ngai etĩkĩre tu akũiguĩre tha akũdeliver tondũ nowe ũngĩhota gũkũdeliver na you'll be a great minister ũthamaki-inĩ wa Ngai ũgekaga maũndũ manene maũndũ macio rĩu ũrona magĩkĩka na kũu ũguo rĩ ũkarotaga rĩ rĩu ũgekaga maũndũ manene mũno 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 nĩguo na wetie atĩ ndũngĩgĩa mwana no ũgĩe icio rĩu nĩ cioho iria shaitani ohaga mũndũ tondu ndakwĩra wĩra wake nĩ kũnoha na gũthũkia rĩu aronoha rũciaro rwaku nwanyita ũguo wetĩkĩra Ngai maũndũ macio mothe nĩ ũkũndeliver ũgĩe mwana Ngai akũhe mũthuri rĩu nĩ ndĩrauga ndũngĩgĩa nginya boyfriend rĩu Ngai agĩkũhe nginya mũthuri na akũhe mũciĩ na akũhe wĩra mwega rĩu ũcio nĩ roho mũru ũtukanĩte nginya wa rejection zote ziko hapo ũngĩtomentwo nĩ maũndũ macio ndũrĩ kĩndũ ũkĩona kĩega nginya mũndũ wothe rĩu we ũngĩthi nake mũndũ ũcio nĩ failure tondu he kindu amugaithirie anake acio rũgo ana kwa mana ũndũ gecirie no mone ũndũ mwe tondu tuĩrie mĩtũrĩre-inĩ ya ũnjire mũndũ ũrũgamĩte wega otire no akorirwe ũndũ-inĩ ũcio rĩu ũrĩ thĩinĩ waguo juu mwenye sasa mwenye alikuwa Muislamu ucio like nimekwambia ametoka kwa job 3 juu yangu like 30k na kijia God badala yake nona mũndũ wothe ona wĩra-inĩ wa mũndũ gũthiĩ rĩu akĩrĩ kũ riski ũgĩthiĩ handũ mũndũ aharagane na hare aya urona tari itherũ we no wende gũtũra ũguo
na riu reke ngwire undu ungi nguga tondu marume nao riu tariu kaire tu gaka nithi ndiona we kaire tu gathaka tarugama andu akuone wina gacipu nginya kega ni uraga zoom imagine mano wacemania ikarathi no wacemania na kaire tu gaka no wakoya no arume mutige urimu no na twarume nginya hiki wacemania na mundu tambaga kumenya no kana ni ndauga uru we mundu tondu ucemania nawe na hapa ara gucogothere mimi na sai nawaambia nawaambia aje sinaambia mimi nitakuharibia tu maisha na utashughulikia kitu yangu ndio rugucio ni ndo agutiza mundu rume no namwambia tu agukwira ndu kerio lakini nakwambia so like namwambia ndo akikuja kuregret na kwa mimi nilikuwa nishamwambia asikuje kunilaumu ngwicire niwe uguo riu twikaga ngano ta ici guku na maundu maria twaragia guku tariu twaragia maundu mamwe muno tariu he topic tweka nditu muno na Pastor Sam ya maundu ta maya na ni kuri andu monaga otari itheru we no wacemania na mundu rume na ku na kana mwanake ndui ni maundu mariku maramu mathutha no wana kairitu tondu wina ngari kuja nikupe lift ona nduguthi nako hanene gukarikirio no gakahe mbeca niki wakua kuma he mundu ucio anyway kairitu ngai akuririkane na ni njui tuma haha ni tukwaria muno makiria na ngai ni aguku urabatara ngai thiini waku na nona the more wathi na mbere ona korwo ni kugweta uguo ndirakwira kana kuhoya uguo rauga ri so hiyo itasaidia bado itakusaidia sana ona ni uriguaga riu ni urenda gwika uguo makiria riu no menya kiundu giki gi thiini waku nikio kiragutindika niguo one ni uru urauga kana ni uru ureka but ukizoea sasa hata utakuona hiyo kitu itaenda kama imekutoka ona wewe igwe ni wega ureka aje uguo ri ngai aroguteithia muno na kuhe nginya hinya wa kuhoya but tutaongea zaidi tukitoka hapa kwa nini kwa kamera kwenda tuheane namba yaku ya thimu na maritwa maku nigetha mundu ungihota kuhoya nawe mundu ungihota gukwariria no akwaririe itiguo okay namba ya simu ni 01 1655 8395 shokera 01 16 55 8395 shokera 01 16 55 8395 shokera riwega 01 16 55 8395 wetagote Nadia nani Wangui Nadia Wangui Nadia Mungu atakukumbuka na najua kupitia kwa hii namba mundu ukuigua ngai ni akumuteithia ma kuhoya na mwiritu ni ndanekanga no nyingi muno hacira fatara deliverance na taru he mutumia ucio ndio kana wana ikuru she's a great woman of God ahuragira thimu taru he mutumia mahoire nake muno na akidariria maundu maria ndaririe ni very deep akidariria rwano rwa mutumia ucio na tondu ndacokire ngihurira mutumia ucio thimu ucio okite gucia rugano mutumia uria ndorite raini mutumia ucio raini ni ya ngai na kwina ndungata ta icio na no cio ingi request tuteithie muiritu uyu ni mwana munini mwana wa miaka 19 ngai aromuririkana na mumenyerere ciana cianyu muno na murere ciana cianyu wega mucibundithie muthingi wa ungai tondu andu ingi thiku ici ringi uria murarera ciana ri mutirare cirera muthingi-ini wa ungai moni guthi kanitha na he maandiko maugaga uguo ndiraririkana ni ibuku ririku ati mwana murere na njira iria yagirire yo ya ungai ona angikauma ri no akaririkanaga there is something like that ndiraririkana ni ibuku ririku tondu kwina maundu maingi muno mekuo thiku ici taru ni ndirakwira he kairitu karathiga gacemania na mundurume we no wacemania na mundurume ni akwenda no ni gukuinitiate arawe immediately wakoma na mundu ucio na agakuhe ati ni kahewa kuhe ni akuinitiate he undu-ini akuingiria thiini waguo manyita mwana ucio ingira thiini wa undu ucio maundu maria agucoka gwika kumbaniriria na hau na ciana imwe na thaa ici urakora cireka maundu moguruki ugeciria ni undu wa kawaida it is not normal ukaigua mwanake wakwa ndeherirwo ni aratwikire ngi ni arambirie gutura ni arambirie gucina njuiri mwanake wakwa ndirakorire ayuritie matatu mwiri na ni mundu utarari na maundu ta macio mwiritu wakwa riu ni lesbian mwiritu wakwa riu ni arume mundu ucio na ringi mundu ucio wakora acenjia all of a sudden tondu he kiundu athingirio thiini wake we nae muciari ri no kuhura
kuhora gutingimuteithia maundu mamwe marabatara mahoya thikũ ici no ndu ria bata muno ni kugereria mwana ucio waku njirire yagirire ndio kana wanyita munie kuhoya we no wonete kuhoya we mwana Susu ni atusho wako mamu nito Diana kanitha gusia susu na wetu utonete ujikanitha Jumama pana lakini susu kwa kina susu lazima uende asimanga yagikarire nake muno susu gadarare la ngoma so like alikuwa anatupelekanga kwa church munie mwana ucio kuhoya ati ona nene hama thaici ni njui ndina makwina mwana wina miaka 18 no ngimwira hoi hoya ria ndagika 10 ndangihota arute kuciugo ona ria ndagika 5 ni ndakwira uguo batondu he handu turathiaga ringi oguo tugithie ndra select mwana ke random nikamwambia tuombeshe wewe unaona tuombesha tukienda safari kai mwana kesho rang'ang'anire na ni hoya ria safari doi ni ru maundu tamacio ri mundu tocio ru ona angecemania na maundu ni mundu ni kugimara aragimara angecemania na maundu tamacio ri akahoerwo no kamunia kuhoya mutirire ciana wega na muciariri na ndio niki kigiririe twike video na githweri no nyende tumicokere na githweri ni kunginya ciana icio cikaigwa maundu maria turaria haha ndigwo so onia ciana cianyu njira njega na wakora mwana ena maundu mamwe to behavior tumwe weird to behavior tumwe thiko ici twakwera mwana rucamio njira njega ni kumuhoera na kwenda endaga kumenya njira iria mwana waku arathi nacio endaga kumenya mwana wako aracera na tondu ona ni kuri icera ria mundu kuingirira ni akuingirira icera ria mundu ucio amutware maundu-ini moru ukore ni acenjia mwana urarerete wega na ni njui mwana ona uguo kana kararerirwo wega gathi high school nikaguruka kana karikia high school gathi campus nikaguruka ureciria niki ugene peer pressure it is not peer pressure there's so many things which are happening right now thini wa muturire turaikara no Ngai ni agututeithia na maundu mamwe o toria tugaga kuroraga kihumo kia mundu ni wega na nie taruhe hindi twaragia tuika ni pastor Sam twaragia nake akanjira atiriri ni saimo ona kwena maritwa mamwe ma gwitu itangita ciana ciakwa and I agree with that tondu wariri maritwa mamwe weri taru igwa mundu ari muragani na ati tondu no nginya ogituane ri mwana wako no nginya ndimutwe brother yakwa na brother ucio ari muragani ni roho rikureigirira mwana ucio geragia ikugeria kinya korokiti maundu mamwe kinya maritwa maria muratwa ciana because they are kwe maundu maingi muno makuma na kuria mararumirira andu taru ni mwiritu ndathikiriria rwano rwake nie kihumo he nondu kihumo kiondu ucio na kihumo kiaritwa kuna kitu iko hapo anyway toni njone kuri andu ingi makiohigirire maundu-ini maya ni mukuhurira mwiritu uyu ona ungihota kuringi gukimwita mucemanio mwaranirie nake nawe ukimenyerere muno ni kuri mamundu matamakaga guku madon kieru no giguo heanite rugano taru kimenyaga kadira akahuthira na ndigatige no anyita matinda kumenya kana niki no athi nginya kwa murogia komena murogi ndangimaka no anyita so na reke ngwire undu ucio ri ni uthiaga ugaithaneirio taru no ngicemania na mundu wina maundu mangi ta macio wina mo no akugaithirie riu maundu maingi makiria ukore riu wina maingi gukira mari urari namo ndio kana wanyita ugo no wega nawe ukimenyerere riu tondu ni thafari wa mbia ri riu tiga kwenda gwitukania na maundu mangi maingi si ndio kaa vizuri na najua kila kitu itakuwa sawa etiguo so turikeria hau wena ndogi uga tutanarikia mamu wanyu ngimwira ate ni kwambia mama tu naweza mwambia tu ani forgive na ajanga tu nilimkosea kitu kingine unaweza sema hivyo tu na miss Avisha ataona hii nini ataona hii video na juu umepeana namba yako ya simu anaweza tu kucall mami wake ile tukako ngikona kahurire thimu mwana muciari ndateagwo kama mtu sala ikanajua kwenye yako kama mtu like anajua kwenye mamangu anaweza hata ujui mahali yako so mundu we mami wake ile tukaka just call her namba yake ya simu ni hiyo nigetha akakihote kuone mamu wao etiguo so lakini tulikiria huu muthenya wa umuthi. God bless you so much, tunawapenda sana, asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa umuthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa
uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingira kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingira ni ya rami uguo handu haria ũgũkorwo ũgĩkinya Maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karũgũrũ wi Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma haria rami-inĩ ũkũingira o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwendithia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njuri urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wike uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucie haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihũire guku ngiuka ndona bengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ndona KFC ndona Chicken Inn cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ndona Naivas Quickmart kwanza ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 3313 0724 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ngikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau wi karibu sana hura na mbeo ya thimu 0724 3313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndi nacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunywa mbica icio ciothe hau ni undu wohoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 3313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Gitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.